Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtio memereki-inĩ kũhĩtũkĩra mũtambo wa rĩndiũ, Kenya ndĩnatigwo na thutha mambura-inĩ maya, gũkũ kanjũ ya gũthũrima ũmemereki MCK ĩkĩrutĩra ceceni cia rĩndiũ mũkana wa gũkuruhanio na andũ matakinyanĩirie ikĩro ceceni-inĩ ici. Nĩ aregana na itua ritũ rĩa gũ suspend gĩturwa gĩa kĩhenjo. Mambura maya mahanĩkire gũkũ mũingĩ wa bũrũri ũgĩtarĩria ũrĩa ũkoretwo ũgunĩkĩte na mũtambo wa rĩndiũ o ũrĩa ũkoretwo ũgĩcenjia na mahinda. Nasikiza mawimbo mix nini kitu kama hiyo na relax, huwezi boeka. Maita maingĩ niĩ ndeithĩtie na traffic, maita maingĩ traffic na news. Information to do na news, entertainment. Itambe milele. Kwa ihinda rĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ceceni 173 cia rĩndiũ, nyingĩ ciacio arĩ iria ciaragia rũthiomi rwa mũciarĩre. Dennis Gathaiya na Ngoni wa Thũita nĩ aharĩrĩria tabarĩra ya kwĩgangara ceceni-inĩ ya Kameme FM, na haha magatũtarĩria ũrĩa ũkinyanĩria kũhĩtũkĩra rĩndiũ ũkoretwo ũgĩcenjia mahinda kwa mahinda. Nĩ ĩkoragwo ĩ njĩra njega mũno ya mũthikĩrĩria kũmenya maũndũ ma hi na hi, maũndũ megiĩ ũrĩmi, maũndũ megiĩ nginya kũhũna kĩroho, oro hamwe nginya na gwĩkena. Ĩ tondũ mũndũ ona agĩthikĩrĩria redio ĩrĩa waigua karwĩmbo wendete rĩ, ithe ndwagĩkena. Nĩ ĩcĩpaga mũtũrĩre wa andũ mũno. Na wega wa redio nĩ rĩrĩ, no ũmĩthikĩrĩrie passively. Passively nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ television rĩ, kana TV yaku rĩ, no mũhaka ũkorwo ũmĩrorete yo ũtagwĩka ũndũ ũngĩ. Kũringana na aya erĩ, ũmemerekia kũhĩtũkĩra mũtambo wa rĩndiũ nĩ ũkoretwo arĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ tondũ nĩ makoretwo makĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Mĩtambo nĩ yũkĩte ĩgĩcenjagia, njĩra cia ũkinyanĩria nĩ ciũkĩte igĩcenjagia, tondũ tene waiguaga tabarĩra yekwo nĩ ya PP Mwai wa Gĩthĩnji ũkaigua tũme ithandũkũ rĩa marũa, rĩu nĩ ũkũhũra thimũ mwaranĩrie na presenter. Rĩndiũ nĩ ĩcenjetie mĩtũrĩre ya andũ mũno, tondũ ũngĩririkana matukũ ma tene rĩrĩa kwarĩ rĩndiũ ĩmwe, hĩndĩ ĩyo na rĩndiũ yakĩrĩ ya thirikari, ũguo hĩndĩ ĩyo andũ matiarĩ na variety ya gũcagũra, na maũndũ hihi no tuge hĩndĩ ĩyo maũndũ andũ meragwo ũrĩa marenda, ũrĩa atongoria marenda andũ merwo. No ona kũrĩ o ũguo, Akenya nĩ morĩtio makorwo na ũhũthĩri mwega wa mũtambo ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria ũhotekeku o wothe wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira. Hatirĩ nganja rĩndiũ ĩkoretwo ĩrĩ namba ĩmwe guothe bũrũri-inĩ harĩ gũcanjamũra, gũthomithia na kũhe andũ mohoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.